oke ndagĩtarĩ naruo na tiraĩro inyuĩ mũramonia nginya ithũĩro roho wa Ngai ehera roho wa Ngai ehera Delila is the winner no roho wa Ngai eho Delila will have headache mwaka ũyũ mũrohe Delila anyu headache mwaka ũyũ mũndũ wothe wĩ haha wĩna Delila arohe Delila headache arohe Delila stress Delila nĩ agĩe na stress tondũ kĩu endaga kũmenya ndekũmenya tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa na nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe koguo Delila wakwa roho wothe wa Delila ũnginyagĩra kĩenda kũmenya the secret this year Delila will have headache. Pastor James yakoe hamwe nani ugo ũguo atia Delila atapatwa na wakati mgumu. Amen. Kwa Kiswahili sanifu Delila atapatwa na wakati ndĩrenda gũkwĩra Samson ataupũrĩire Delila had headache nĩguo sa Delila had stress Delila had a hard time nginya rĩrĩa ahũthĩirio wĩra Petiko mwaka huu tupatie Delila headache wacha umwe na kichwa tondũ kũmenya tondũ roho wa Ngai egũikara na ithuĩ Jehova ndegũtwehereria roho na tũikara na roho tũkũrutĩra gũthakĩra Delila tũkamwĩra nona kũgũrũ tũkamwĩra nona kũgũrũ hinya wakwa Delila ĩkĩra kũgũrũ kũmwe gambuti gũkũngĩkĩra tũkĩarafa akaruta wĩra wa ũrimũ wa ũgũrũ kiro cio kamwĩra Delila ĩkogwe nona tai ciakwa ciothe ta njoha moko coketi na thutha ngũhana andũ arĩa angĩ akoha nginya Delila ano nĩ kamwĩra thiũ tuĩro thigĩ nona thigĩ ta thiũ kana mĩigua ya Kaiafa ndĩtoro igĩrĩra igũrũ Delila nĩ anogithio no ekonogithio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai oya moko rĩngĩra Jehova ndũkananjehererie roho waku na ndũkanyingate nyume harĩ we. Appreciate my sister. Samson yakiumbũthũka agĩka dabura kadabura ona gũkĩra nĩ arahota ai kwekogwe kĩgwe nĩ gũtemwo nĩ ndigi roho wa Ngai eherire ta imagine akuirwo ta thungura nĩ ũrwathi kũndũ kaheo thungura kana nyau mwana nyau yako heano rekuagwo ikuona gakoto ni ũguo nyau yako heano kana gathungura ta imagine Samson akuirwo ũguo hĩndĩ ĩyo mũka ũyũ atũiretaga ndia hau thutha magĩkinya kwa korire Delila athondekeirwo guard of honor sherehe ya ku receive Delila back. Can I tell you something? Shaitan is very patient no agweterera mĩaka ĩna na no ehothe to Delila gũtirũ ndwĩkagwo mũtumia wa mũndũ atekagwo no ti mũhiku ngoro-inĩ ti mũhiku nĩ wĩrarĩ na nĩ ekaga duties ciothe cia atumi. Shaitan is very patient. Shaitan no agweterera mĩaka ĩtano nginya mũthenya roho wa Ngai akehera one day tondu eho madangĩkũhota. Shaitan nĩ angĩamba kambe gwaku ona angĩkwarĩra rĩrĩ roho wa Ngai igũrũ rĩaku ndagagũtoria egũtũretagĩrĩra one day. Tũrĩ anake twekire kaũndũ practical kaibaga ona tumĩte kaibaga tũtira kĩguo guo twĩna anake twakoragwo no yuthi tũkĩoya mbembe tũgĩkĩra cuba practically tũgĩkĩra cuba tũkĩmĩiga nja ngũkũ yaroragwo ũguo ĩkona ĩno mbembe ĩgathiũrũrũkanio ĩgathiĩ gũkanyaga kanya cuba kang ĩgathiũrũka mwena ũngĩ ĩgakanya kang ndĩakinyĩrire until twaitire mbembe yothe nĩrĩo ngũkũ yarĩire na kei tũhe ngoma ĩra gũgũthiũrũrũka nĩ arakuona na maũndũ maku nĩ arona mũciĩ waku ciana ciaku no ndangĩkanya tondũ you are under the cover of the Holy Spirit. You are under the cover ya roho wa Ngai. Hata weza I came to assure you ukiraga kiroko na igwa way down na igwa tũtangĩthi kanitha na igwa ndũngĩthoma Bible ndũngĩenda kũigua ũndũ oyaga mũko tukĩra Ngai nĩ hana ũguo mwĩrĩ wakwa nĩ ũrĩtwo nĩ hinya ona ngoro nĩ thuthĩku no ndũkanjehererie roho waku mũtheru. Hĩndĩ wĩ mũrakaru pio nĩ ũrĩa ũhĩngĩtwo nĩ mũndũ mbere ũhingũre kanua waria in anger kanjehererie roho waku mũtheru koja nyua hunjia tondũ ngĩarĩ mũrakaru maguta marĩa ũitĩrĩirio nĩ kĩrumi sakas wĩcirie keri before tondũ mũthenya nĩ ũroka ũrĩa we ũtatungataga Ngai kwĩ maũndũ magathira na mathire permanently no roho wa Ngai igũrũ rĩaku you are good to go. Roho wa Ngai igũrũ rĩaku you are good to go.
atomo mayoro na roho wa Ngai matiorire ruhiu thomaga horo waria o mutu mwakuire ngamaka tetabe turwerire aria mamunyitire excuse me tutira negotiate kana ngwambo kana ndikwambo turaririria mwambire mutikanyambe uria mwambire mwathi wakwa nitamenya ai kosi uyo kiri horo munene mundu tane roho wa Ngai ngameraga mutikanyambe tu ona kabada muikie kindu no mwemeri ni hetha makindira surprise kundu na igire huo ndo muongerera na ikinya matatu no Erin wa roho Ngai amarira murenda atia kunyamba no ndo wa Kristo reke tuiguanira undu umwe o mutikanyambe uria mwambire no issue ti kwambo kamorio kwendo atia mwambire arongie nyina maniai Petro abirwo ini tondu amerire tutingeigana na mwathi wakwa cho mundu thini wa roho wa Ngai otari roho wa Ngai ndungi let me tell you no na kinya mihothere mundu tari na roho gukimenya na murutire ngemwiraga o handu he roho waho na ndiramuhunjirie hindi ingi o kundu kwi roho waguo roho koragwo kirabu titoro ko guku uroko guku tiguo wi kirabu tondu he kiria kiriaga andu maikiraga mesoba o uguo magetha giti maoreire akira he tuikara muthuri ikara haria kona maikara thi athuriaga na mararia moko memetha iguru riu no aigua riu no retoro itigu na gathimu ya ona ngani ona uyu ni mirugera ria twi hake hai muthuri auria hello twiriri twi haha ke njuke magetia kanyua ya mbere magethi ukinya tatu ndungiuga ni aria how old are you hedo makaje komenya nginya nyimbo rukika boguo na tengerete iyo nyimbo kaijoke iyo nyimbo DJ rudisha tena agikinya ya gatano akairo ni roho wa giving anointing of giving how no waroko hana muhikiro adra ni aneo igini oyo mwero wina masizio menao oya wina thenya ni aneo kirara nywa ero ni ha ginya wito cirare hakorio uyo ranywa kindu geita nyongima ona thuri ale ocio imwicio tothomana ke munenya aikorokeirwo roho wa giving kira gitumaga nyumo age kuruta ni tondu roho wa Ngai ndari akuria oria okire no guo ri wikaire o andu makiugereria ndungiugererio takire urario athuri maigana wa Kenyana kamagondo menda indo ciao matikoragwo na thoni anymore marikia kuingira roho-ino wa kurio ona ndira kumenya no akora kirabu aigumera stage ndira kumenya muiki ucio no wao okaganyithite haha ogwo thirurukitie gima una kene oma muno ni toti muriu ni tondu ti muri kone muriu na niyo kirefira toti muriu uyu uromukore muriu wone kuhutha na kuregera ciega na kuregera gikiri kyo gatuma praise team itu tore na stress imba rukia bwana twende chini kirabu matieragwo roho ria wiho nio metwaraga nginya athuri umonaga haha uguo athuri wewe athuri asante hata mundu na murata ikuruka oka kanitha to mutiri are ukinya ni roho muikaire agio murarete asofi murigo niki kimagiaga kama uthe na wake niki you are not drunk orio no tondu ni maregire kurio ni Ngai ni roho wa Ngai roho cio mwaregire kumuria nikio kigoko na kire murio no wa Kenya gitika mutungata to mugitoirie na ngaragu to mutire mwario nikira kiumaga ku nikio gutare harambe ya gwaka kirabu mundu akage wika wiki gutire harambe te kirabu kirako handu hakuna harambe no kanitha no tha istokite harambe nyanya na tutigaire ingi 79 sincerely kile aniki orotu ya kanitha totura tuthaithanaga tondu ndu ti ariu ikai harambe muono na ige twaneka haha wone ni amarutaga muno ono kinya be okyo aine rwimbo mathani agoso aitana ruta kira nyuma nakyo Ngai arogoco ngamba kuina rwimbo rumwe tu rukenagia ngoro yakwa rukoretwo rukindindika guoko kwa Jehova kwi wira-ini aine ahuthira ndeka 7
na cia oira inyanya ndagika 13 acoke uge nĩ mũkĩũra bũrũri ũhana rĩu arĩ na ritho witũ kĩũru no kĩbungo atũnengere 8,000 acoka agokĩra mũndũ ũngĩ mũrĩu o mũrata witũ wacomoka haha ona egwetereria mathaa ma kũruta makinye haha metagĩrĩra haha nĩ matiũkaga gũkũ matiũkaga service makoha Africana ni makenywo metere thaa ya kũruta ikinye makarũmanĩrĩra haha othe manungĩte kaũndũ ũkona mwarũgama haha nginya nĩ aratũgũga bishop niĩ ndikwaria mũno mũrĩ andũ a Ngai niĩ ndikwaria mũno ndikwenda mũno mũndũ wa Njeri ciaku kuga mũndũ wa Njeri arehe 30 mũndũ wa Highland athire kana kanyama ke kama wagoka ciaku nĩ 50 na cia nduta wakwa 70 wa Kenya ona ndikũgeithania ndua nĩ mũrĩo ona ndikũgeithania acoka mũhuko 100 hĩndĩ ũrĩa maini ndarĩ araria kaga my wife sent me with 20 and don't get 50 ũkaigua ũrĩa maini auga niĩ ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ I love a bishop ndĩ mũhonoku mũtumia akona mũhonoku yes my wife Jiro is a convertee niĩ ndĩ mũhonoku no nĩ yendete Ngai tũtigũikara mũno he handũ tũrathi ti handũ nĩ hau maracoka agacoka mũhuko akaruta 100 gakurubu karebi 7 na girlfriend ciao magatigĩra kanitha 100 magacoka kunyua kanitha ũyũ wothe andũ 3,000 makaruta 100 rĩa 30 makĩinaga Jesus aka tekĩrwo thombe no wekĩrwo thombe ha katarĩ tũkũbia tatwa manasi mũkohererwo gũkũ tatwa ma sister no thĩna nĩ kwaga kũrĩ mũgacoka wa Kenya reke nguonie kanitha wothe na nĩ andũ a Ngai magacoka makoya moko makĩrwo nĩ pastor tũrathime athuri arĩkũ mũhunjia kauga atĩa Ngai amahe kĩndũ na go kanitha kamera rathi kĩrathimo gĩa kanitha gĩthiaga kũ haha nja Africana nĩ mwaneana yathiĩ kama kisi thĩna ũgagĩtũra tondũ andũ arĩa meka ũguo matarĩ mathabu maratara marĩa ona ũngĩ makorwo matanyuĩte matiheanaga ũguo rĩu thĩna waku urutire 50 bob na wena ngirigiri muhuko tondu nduma muriu aya moko iguru ira Ngai ndukana njehererie roho waku ongerera mwirereke ngorwo nditwo ni roho ucio tondu guo niguo Paulo augire rioi ni roho wa Ngai muko muri ari pio to whatever you are doing when you are drunk Ibrahim arĩo ni witikio akĩrĩo pio anyitira mũriũ karuta igongona mũrĩu mũno maũndũ mangĩ ndũngĩka wĩ soba kũnyita mwana ũkoraga warĩ mũrĩu no arĩtwo nĩ wĩtĩkio na roho wa Ngai arĩtwo nĩ roho wa igũrũ rĩake akĩoya mwana akĩaga gwĩka mathabu arĩa matĩkaga mathabu aca kĩaga gwĩka mathabu mwana wa mũmwe kĩaga gwĩka mathabu mwana wa kĩĩranĩro arĩtwo nĩ Ngai arĩtwo nĩ wendo arĩtwo nĩ irekanĩro akĩambata kĩrĩma wendo wakinyania na Ngai hau Yesu e mũhonoku no roho wa Ngai ndarĩ igũrũ rĩaku tondũ no nginya wĩkĩre ciringi 100 mathabu ta 50 ona ikona hĩndĩ ya mũhothi mũndũ ikaire ũguo ũcirage tumumu na maciringi arathoa mũkũngũ agathwa ũguo kaigua kau nĩ gaka kuga nginya aruma Kĩbakĩ ona kera tũtukanĩirie mbia rĩu mũndũ arakũra na gakũmbũrĩ agako Kĩbakĩ kaba rĩrĩa harĩ kĩa makona mũndũ akĩmenyaga narua kĩu kauga kĩgarĩria kĩnĩ kĩricĩkana Ngai icima Ngai ngoboco kũruta kĩrĩa itarenda agacithũa nginya ĩkagĩa ũguo harĩa nyitĩra gakũmi kona ake no guo I surrender na wathuri kageria guo kũhakorora kageria nginya gũciĩka ũguo igwe 50 atindĩkeo kaigua ta yomo meyo nĩ ngiri angĩhĩti ũguo arore akore aruta ngiri na nĩ yagwa ona nĩwona arora kĩondo kĩu akamena guoko kũu nginya ndangĩrĩa nakuo ũrĩa kwa mwĩka ũru nĩ kwaga kũrĩ nĩ kwaga kũrĩo Ngai arotũma mũrĩo nĩ roho wake Ecclesiastes chapter 12 nĩho ngũrĩkĩria njikare thĩ kana ndeke mũinũke ndĩna ndagĩka 6 cia kũrĩkia tungatai Ngai mũtarĩ na mathabu mũramwĩkĩra finally Ngai nĩwe ũkarigia gũkũ
tura discussaga off mic na man Saimo ohora wa thino ate Ngai nyaga kinya handu. Give me a paper. Just a paper, whether used or not. Good. Teniaga kinya handu anyite thino amekoje tairoa oguo ore iro ari kojagwo mutungatiri ari koje oguo akoja oguo togotire mundu aratumira thi ate horocio thire na rio iguru ari thuthe oguo riagwo muthuri ucio agirwo gwitigirwo muthuri ucio ni mutongu muthuri ucio agirwo ugithi mbere yake ukainaina muthuri ucio ndagirwo guthimirwo indo hatiri kindu ngimuhe mundu ucio ni mutongu muno mundu ucio thito yake ndiri athira mioyo mutumia wothe urenda kana tha ici kwi muoyo wako wi handu bata no wike uria gwikagwo nake agekire muoyo na thito ere mioyo gutiri mundu ungitua rute tumioyo tou toko tuigitwo kuu tweterere mundu urenda kana weka uria gwikagwo ni andu athe yothe weka kahe muoyo muthuri mutongu mioyo yire ke go down kia mioyo ngoro cikuria igite meciria to matiumbagwo ni mundu ini ati urari uhoro wakio muthuri ucio wagire kumwira tureke twendane ke tuiguane baba no ndure uthukituma unyingate hariwe jiturura na muthobi onjeruhia ni nguthera ndaithia there gukira theruji jitikirikage ni we jitikirikage hariwe reke roho waku ikare harini tondu tithero ndimuhia na ni we njihitie we konjara murega muno Daudi ni we njihitie ngeka maundu maria we uthuire ni mundikite ni mau ni mukoretwo ngika no riu wika oguo maundu mau tukundiru nawe tigana maundu ma uria no tigana na muka we wambe undekere kwaga kunyingata hariwe na roho ndukeherie riu undigeire icio ciari ati twina we na ndina roho ri mau mangi tukuhandu ginya Ngai agikinya handu akirora Daudi akiuga o ni mundu wa ngoro yakwa, a man after my own heart. Inyu mutiririkanaga hau urenda kuhuthira thaka waku kwa Ngai onete thaka cigana urenda kuhuthira icoka ciaku kwa Ngai onete cigana eitonga ameona matajiri wangapi ina mokaga magakura eniwe nie makite na nie mwene tiga andu aria nie mwene ukirora na gicicuko kariko kaniwe ugacoka gacamani na andu angi metagwo alarmist ahuhia turumbeta toru riu ikiaga kwenja ndaru hana TDJX ndaru ciothe ni white ndaro gutirarigo Ngai nini mwathani wa muoyo bue Ngai na kesa mundu gutoma nsai muto ni mundu moru ni alarmist arajira ni Jehova wajia gugutharia ndamuro ho ndumi nira gutharia arajira ni mundu ajia gukura ni kora guothe kurari na riri kwajia kwa he nigetha thio ikurukitwo tonya ithanduku utonye mbirira gona na kuruthire aterere kokege kinya ni ogu ari ndugithomera crisis kokege kinya ni ogu guthiaga kosi kairira turari na inyui tukiambia kanitha twahana wao ona we utakihana woguo tutiare na mbia no twari na riri twari yanga riu tarora chiama ni bue ni ta githuku na ngani we urangwatirie ndarora atumia haha mararire tu muthenya ungi Grace wasa riu ni itumia ati kinya Ngai matige hanini aya na sene tamajie kuria mbia cia kuru kugiraga ngirigiri o mweri we kaire thira cira ni uguo gutura come on era Ngai ndukanjehereria roho waku ngurutire wira moira wa matuko maya moke ndothome mundu wa Ngai Koheretho 12 muhari wemwe ririkanaga uria mukumbi matuko maku ma unyinyi tanyitai hau to tuguthie na rua ririkanaga uria mukumbi look at me everybody ririkanaga uria mukumbi matuko maku monyinyi matuko maku monyinyi ririkana uria mukumbi riu urahota kuina riu ngihota kuruga nikiorerwo kenagira Ngai mukumbi matuko maku monini koguo inyu ni murutaire Ngai wira you have done it good Joki congratulations onini wanyu ni mwatungata Ngai naguo
mumerukia Mungu, mumedansia Mungu mchana na usiku. Practice Friday, Saturday, when hedino wina hinya tugata Ngai matuko na magoko ya kugura guo uge bukoregeire iguru. Kuhangira ihe ikombe gike kira getago kwamuka gike ugatoro Kenyatta wikaire o uguo ugategurwo. Tugata Ngai mascot Joro Dan tugata Ngai niwe watige mori muhikanie twikuona mwako ungi nduhana u ni kuhuthirwo uru haku na gwetagio bia kiroko takagwetho koma uma oriri kiroko tinengera mere mairia na muraire nake ndunarihwo. Ai Ngai waro metuiguagire itha Ngai waro meiguagira ro metha tarawini ira ndinauma nyumba gwakwa ndiraumire hanina ndiraka office na ndiracoka utuko ndaire kwa Inoro ndoka ndakoma kiroko ndero ngari ndire maguta ndihirwo ku ukwaga guhohoreka niki u akundani ndakuri utige ogere kuigua we mahikania uria wa Kenya uria chairman uria hokaga uria kosi uria wa hairandi hare akia thuri makiaga gwiciria makua makiona news arorete mohoro ugu aigara ugu mama mukorage cira no ngakuna accident akarora TV akarora muthe akarora kamuria kareke wona hatire athire kenagira Ngai mukombirire we moni kai hata na andu marajokeria kenera Ngai mukombirire muira wa matuko maoru we nduthome ringi ririkanaga uria mukumbi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko maoru moke ona miaka ikuhiririe o iria ukoiga atiri hau horo wayo ri kai ndikenaga tanyita hau muira wa matuko maoru moke ona miaka ikuhiririe iria ukaugaga hau horo wayo ri kai ndikenaga ehe ona riua na utheri na mweri ona njata itanahorio nduma mweri na njata itana yani hindi ria ugakorwo ati ndukenagio ni riua wauma nja riu ni kaine ria nene hai wauma haha guo kuona utheri tu nengereria macicio matuko mau ni maroka maria nginya riua na mweri na njata igako stress urauma aja wana njata kauga no ramurika matuko mau ni maroka were atiga kohoreka kero wera go soso ni Mungu gukasi ya mtu kuna mtu akumulika ni Mungu ana mwari haria tatia haria tatia wera go ne mweri guka ne mweri ate oi tacokera hau ringi kenagira uria mukombi matuko maku ma unyinyi muira wa matuko ma uru moke muira wa matuko meke atia moke wa muthoni witu ma uru moke riria kuri oretwaraga ugathaithaga mundu agutware ngari yaku ije itho wa muthoni ndungimi drive no weterire kinya kimwana kiria gitu kiriuma ikeno ciakio kana mihango yakio oke agutware handu kimu matuko mau ni maroka nganga riu wina hinya uretwara na ugacoka tungatira Ngai utari na inegene no rio piuko we muriu tu wa njohi muriu wa witikio ria witikitie na tutiga kuninana na kuriana muira wa ugetigira mweri tuthina mbere na kika ona riua na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gukorwo ho mbura yathira
o muthenya uria aikaria a nyumba makainaina riria aikaria a nyumba makainaina ana makarau meinamie na thi notige riria nginya andu aku a wira makainaina mona niwe uria maroi riria aikaria a nyumba makainaina na aria magwitigirite makuona maconoke uria ohana nao athi matige gucoka guthie athei matige gucoka guthia athei matige gucoka guthia ni undu ni anyinyi acio ni arata riria arata magakweherera na mutige gucoka guikaraga thina handu guthia indo kana gukenanira ni amu ugakorwo tigairie o anini ugakorwo tigairie na nä kä arä wega ndå mena atumia mena mä mä ega metä kä re gå kå ranä ra nao na thayå atumia arä mena thuri ega wä tä kä re gå kå ranä ra må thuri waku na thayå tondå kå hä ndä athäi magakorwo marä thiä na mbere ndiä no ahinja onao aria macuthagiriria na ndirica matumanirwo ni nduma aria macuthagiriria na ndirica kå hä ndä makamaka makororeire haha makarora makona tarä gacucu makauga ngai acio macuthagia makauga ngai ucio niwe ndino ngai ai ndangitobora kwi matuko maria acuthiriria makainaina kwi hindi acuthiriria magakorora mamake tondu uguo tiguo makui matuko mauru makinya acuthiriria ni makamaka magucuthiriria ngaikuruka onayo mirango ya gukinya barabara-ini ihingwo mirango ya gukinya barabara-ini ndakimwira ni iriku hindi iria wakinya utakeruta nyumba mirango ya hingire hindi ukinya let me tell you reke ndumuhunjagirie oikaire the nyumba murango wa gamba kauga ni manjuraga na ni murango kenjuragei na ni ruhuho hindi wakorwo gitigira gikuo tu nginya ngari na nä yake hä kä a mwarä guo yarå gama nja waigua vurunga nä mangä oä nä araika kå hä ndä mä rango ya gå kinya bara ä kahingå na gå kå må thiaga angå må thä ndå gå ka kanitha tondå gå thiaga ngarå irå kå angå gå thiaga thä kaha å gå thiaga må kawa å rä kå wä na ndäti kå kå hä ndä mä rango ä yo ä kahingå na mä kawa ä yo ndä gakorwo ä mä thamu Bruce Spring ä gakorwo ho Blue Post ä gakorwo ho Carnival ä gakorwo ho no mä rango yaku ya gå thiä igakorwo imihinge tona wathi kuona uhurirwo wagira ki tondu wakinya watho wa mbere kwamba kugaina ndaihorio haria ngai ni matu waigwa bu ni ukuguruka haria kiragia ciana mundu arire ku ndaihorio gacucu karehete thina kinya gaikagie mikwanjukira hu nyino kia kana ni horia inanda icio mirango emiho no tha ici nginya matatu itari kinanda ndungiingira etagirira guo hiyo aina ngoma cha yende egegoka ukigwa hata hiyo ukigwa boom ukigwa haijajaza acha yende ukiweke matatu kege no please wacha tugojee Kilbaf ndio inakuanga noma tena ikara stage madhaa matatu weteririre kugamba boom oigire matuko ne magoka ukaiguaga Inoro FM horia kameme kau nengokua the volume mau nĩ maroka rĩu wĩna hinya FIFA ĩrĩa wĩnayo rĩu no ana hau opakaga ngari nĩ FIFA ĩgiragia wonwo matukũ maũru moka nĩrĩo kamenya hararĩ horu ona rĩu mũndũ aragĩtũra kũrĩa waciarĩirwo mamu wanyu nĩ kuarĩ ũkirakĩrĩtwo kĩgwa thirikari yauga hau harĩ ndemu kwanyu kũmomorwo te kũringana na mapu ya Kenya ĩyo nĩ ndemu ya bũrũri no mũthamire te kana nĩho bara yarĩ gere matukũ maũru moka ũthamaga wĩ mũkũrũ tũthiĩ na mbere gũthamana na mahinda mũthuri ũyũ ona rĩrĩa mũgambo wa gũthĩa ũkanyiha onake mundu akaroka gukira ni kuigwa mugambo wa nyoni hindi ĩrĩa ũkarahũragwo nĩ tũnyoni tu atona gũgĩthĩo ndũraigua ndĩrĩ ũndũ ũragũkenia ona ũrĩkũ onayo migambo ya iritu othe aria mainaga nyimbo inyihio hindi ĩyo Sophie mũtikaina rĩngĩ migambo ya iritu ũiritu thaka wa ũiritu wega wa ũiritu ũnyarari ũthire
ititherũ ona metigire ũgwati umĩte igũrũ, ona metigire ũgwati umĩte igũrũ, na magwatwo nĩ guoya njĩra-inĩ, na magwatwo nĩ guoya njĩra-inĩ, onaguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi ũrute kĩro, naguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi ũrute kĩro, onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo. mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi nĩ mũĩ nĩkĩ? Airĩtu arĩa mũĩ gũkũ Nyarari, mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi nĩ ũyũ, waruta kĩro hĩndĩ ĩyo mĩtĩ yothe ĩtagwo mĩrothi ĩrute kĩro, naguo mũhĩndo wa thahabu, onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo, ndahi ĩtuĩke ta mũrigo. Atĩ ũikaire thĩ handũ, ndahi nĩ gĩtono, ndahi ĩtuĩke mũrigo, atĩ ndahi gũkũmbĩrĩra haha ũkoria nĩ ndũ yange akende mĩeheriei, na nĩ gĩtono ĩkarĩ ndũ ĩyo yange ya mũgongo, gĩtono kĩ mũrigo, wĩtenage wehererio, ũtikĩeherie ndahi ĩtuĩkĩte mũrigo. onamo merirĩria mage hinya, namo merirĩria mothe mage hinya. Andũ macokaga ũrĩa marĩ. Mũririkane twĩ standard 2 tũtiakũranaga kahĩĩ na kairĩtu, twakururũkaga ithuothe, tuoyaga magũrũ igũrũ ithuothe, twekaga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa, ĩrĩa kuoya magũrũ igũrũ mũgathi na mũtwe, aca kũrũgama na mũtwe, one ũguo twekaga ũguo na tũirĩtu, ĩtiguo twarũkaga ngero hamwe, gũtirĩ wamenya kahĩĩ kana kairĩtu. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ merirĩria, matukũ ma ũru moka andũ macokaga hau, merirĩria mothe magathira. Hĩndĩ ĩyo ndũkamenya mũhiki mũthaka akĩhĩtũka mĩrũgĩ, ũkonaga o tarĩ o ng'ombe kana mbũri, ona ũkoragia nĩ ndo ĩyo ũkona tarĩ o nyamũ ya kawaida. Merirĩria mage hinya. Ndũkerirĩria irio ici kana ici, ndũgetia nyama kana ndengũ, nĩ kĩrĩa gĩoka ũkonga, to ciothe hatirĩ kũrĩa, ciothe nĩ cia kuonga. Hĩndĩ ĩyo gatanukaga nginya cai. No ngakĩra ni nyandĩkĩte haha, mũgĩtuire tarĩ niĩ, ũgakunda cai ũgatanuka ũguo, wane irigũ ũkonga nginya twara ũguo, ũkĩroga rĩu wĩtwara-inĩ cũcũ, ruta twara gũka rĩu ũkaruta ũguo. Arabu nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũra ihinda iraya, onao arĩrithania magathiangaga njĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩrithania magathiangaga njĩra-inĩ nĩ gũgũtanya, batha wanyu akagera hau kũrora kana ũrĩ oho, atumia akwa aya kwĩharĩria, arĩrithania kwĩharĩria to mitha no any time arĩrithania magakũrora koguo makanjia kwĩharĩria, makageraga hau, bishop wanyu akagera hau kũmenya kana mũkũrũ arĩ oho, kũharĩrio ngĩthiĩ nĩrĩ, na ciana gũkũria cũcũ ũrĩa ũndũ ũngĩenda kuga, arĩrithania mokire ũrĩa muoyo, nguka ũrĩa ũndũ ũngĩenda ũrĩa ũndũ ũngĩtiga, matukũ maroka ũkamonwo when you are still living. The ugliest thing on earth is not to die. The worst thing is to die inside you. Your life dies inside you. Muoyo waku ũngĩkua wĩ thĩinĩ waku wĩ ũtarĩ ũrakua, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno gũkĩra muoyo waku kuma thĩinĩ waku. To die is not an issue than your life to die inside you. Ũkĩra warahũke ũtungatĩre Ngai, matukũ mau nĩ maroka. Thiĩ na mbere gũthoma. O mbere mũhindo wa betha ũtanatuĩka, Gathikĩria mũhindo wa betha ũtanatuĩka, na mbũri ya thahabu. Nyitĩrĩre mũhindo wa betha nĩ kabengi gaku, nĩ kawĩra gaku, nĩko mũhindo wa betha, ko gakũgucagĩria mbia. Tũthabarĩ tũtũ thiaga China nĩtuo mũhindo wa betha ũtanatuĩka. To hĩndĩ wakinya handũ ũtue kabiacara gaku kerekerwo nĩ KRA, ũcogothwo nĩko, ũigue nĩ watarĩrwo thirĩ wa thira. Mũhindo wa thahabu nĩ kĩrĩa nyitaga nakĩo, nĩ hips iria nyitaga arũme nacio, nĩ mũrothi ĩrĩa magucagia kũrĩo, kĩu ũhiũragia ũguo karũmĩrĩrwo. Mũhindo wa betha ũtuĩke gathabarĩ ga China, kawĩra ka nyama kĩma, gatuka ke handũ tondũ ndũgokĩra, na kĩrĩa wethaga mbia nakĩo, hĩndĩ ĩyo nĩkĩo mũhindo wa betha gĩtuĩke. Nayo mbũri ya thahabu, nayo mbũri ya thahabu yoragwo, nayo mbũri ya thahabu yoragwo nĩ karũni, nĩ ka account getagwo ka bank account, harĩa ũtonyaga kabakũri-inĩ gaku ga thahabu gakanyakanya hakauma kĩndũ, hĩndĩ ĩyo hatigakorwo gakorwo mbakũri ĩyo ĩnjũrage. ona ndigithũ ĩthuthĩkĩre itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ, na ndigithũ ĩrĩa ĩtahagia kĩrĩa wendete kũnyua na gũgũkenia, na iwe thirĩre itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ.
kana kuguru kwa ngari kunikire irima-ini na rĩa kwa maĩ kuguru kuria kuhiuragia maundu maria hiuragia magoka hario ri kuneke kuguru kwa ngari ni kuria kuhiuragia mai ma borehole kuneke kugwa irima kugu gutire kindu gikauma ringi haria kirauma goga kena ndakoro yunekeire irima you not be happy ndora mukenu ciana ne thina muthuri ne thina mutumia ne thina kanitha everybody kire aronaga ndorona bakuri thabu ne njorage dimples ne ciathirire hips ne ciathirire icoka nduri bia bakuri thabu ne nduku biacara ne ciathirire ndukikira ndege othi China maundu mothe ni mathiru ona ruo rukungu rugicoke gutwika tiri hindi yo nirio rukungu rucoka gutwika tiri ta uria rwatarie mbere naguo roho ucokerere Ngai uria wauheanire naguo roho ucokerere Ngai uria wauheanire riu haria iguru coka ringi kenagira ririkanaga uria mukumbi kiririkanaga uria mukumbi matuku maku ma unini muira wa matuku ma muira wa matuku ma urumoke ona miaka ikuhiririe iria ukoiga atiri ha uhoro wayo ri ndikenaga good kenera Ngai na bia ciaku riu urathie China ugacoka tungata Ngai riu wina hips ungihiurio rumiriro no ndugutana na gutiro rero ngiakinyirite ki kairamba hindo cio thahabu utwike kairo twike tungatira Ngai kaira migamba iritu anyihio inirai Ngai kaira mburi ya thahabu yogerego irima ria mai tungatira Ngai ririkana mukumbi riu wina energy ira roho wa Ngai kara iguru riakwa cokera ringi ikara iguru riakwa ugari ngi ikara iguru riakwa omothe no guhekekaga wikwa Ngai githomo kingihana ta gikiri ndagika 4 you are busy going out moca rindu kehika nithu tugakugira tondu hindi omukando gakorwo wi mutwe na mirango imihinge na ndora makwa moca ri gutirungagira ungi uhoro ti ndaigweta andu aitu mokai riu nie ni nguthie ona inyuĩ nĩ njũĩ no mũrĩ ũyũ ũkiraga kũu ona kũngĩgĩa ndũgamano hau nja fameti nĩ ĩriganĩire gũtirĩ wĩhĩkaga rĩu wĩna muoyo rĩ tungatĩra Ngai ũthũngũ ũrĩa tuokire twĩna guo thaa ici tiguo twareretwo naguo rĩmwe niĩ ndereirwo gĩkũrinũ-inĩ kanitha twaingĩraga thaa 4 tũkauma 11 warĩ mũthenya wa Ngai ũmũthĩ Ngai aroragĩrwo thaa ũguo tondũ wĩna maũndũ mangĩ tamana hoa Ngai aroikara igũrũ rĩanyu kũu mũthia mũtikanone ũru hihi Ngai e mũrakaru tĩrũgamai tũhoe ũkona andũ maringithũka na ndũrĩ kũndũ wathiĩ ona kũ andũ aingĩ maikũrũkĩrio roho wĩtagwo to and from ministry tũnganaga na kaikũrũkĩte ũguo ndũrĩ kũndũ wathiĩ ndagĩka ingĩ ũyũ ambatĩte ningĩ Ngai aramũhereria roho wa confusion aihoya rĩmwe ndĩrenda kũmũhoera kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akamũkũnji ambate konja na kĩora wĩ konja ikũrũkĩte na kamũkũnji ndiĩ ndamenya nĩkĩ ũyũ agĩra na gũkũ ũyũ atiga na kĩu nĩkĩ agĩra na gũkũ atiga to mahĩtũkanaga othe mahiũhĩte nĩkĩ kiuma mahĩtũkanaga makagĩre Ngai aratũma ũkĩonere rũgongo tanakĩgĩra na kũu roho wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku rĩu wĩ mũnini mũira wa matukũ macio moke mũira wa mĩrango ĩhingwo mũira wa kũnyitwo guoko ũharũkio nguo mũira woke wagekĩra shati ibungo iharũkanĩte kĩhaha ũbungĩire haha ndathire kuona mũthuri ũngĩ mũrwaru na gũkũ arubaga twĩna Bishop Ashira aigua nĩ ndoka na mũthuri mũkũrũ na nĩnyendete mũno arĩ mũtungatĩri ndĩraiguire nĩ ndoka umire nyũmba ngĩriguka Bishop ekĩra nguo atĩa kumbe mũbuto ahungĩire na thutha aharũkia nyororo ĩ haha na mũbuto na kĩbungo kĩa igũrũ nĩ hatigaru irima tondũ nĩ hĩngĩ ngĩrora ngĩnyarara matukũ mau Bishop Ashira mũmũrie seriously rĩrĩa ndonire ma Bishop na niĩ ndĩmũĩ mũndũ warũgama gũguo kĩũga hate ngĩhunjia mwĩmuto mũthuri ũcio kĩrũgama ũndũ ngĩetĩkirie rĩrĩa ndamũkorire abungĩire mũbuto na thutha ngĩnyarara matukũ mau ma ũru na nĩ maroka mena everything wathi gwĩkĩrwo burana ũgatonyia guoko kũu o hau kũu kũngĩ kũrĩ ĩragwo cũcũ watonyio harĩa ũgũtonya guka ti ũguo I'm telling you ũgekĩra cati ũrũmĩte mũbuto atĩ ndũkore matukũ mau nĩ maroka atĩ tondũ ũrĩa wanyitithio nĩgetha ndũkagarũrũkane no ũrũmire ũkĩra cati wawoya ũthiĩ na gridi ĩyo thekai tu gũtirĩ itatheko matukũ mau nĩ maroka mau nĩ maro hĩndĩ ũtakamenyeka kana nĩ gũtheka ũratheka kana nĩ kũrĩra
nego kuharukananga wina contours nyingi muno weko gutheka ndo makariko kanwa ne kari kuritho ria thiha iniuru ria mageria gukufiga metagirire ucokere kiacokane tuone kana kindu ni gikwiiga. A day is coming, a day na gikuo nakio no gikungetheire na kongoma ni gukurore. Before that time comes, serve God. Come on, I'm saying serve God. Tukatira Ngai na bia ciaku na hinya waku. Akodoro wathi ukakumbata ni undu wa Ngai mwaka uyu komba. Ni mukombaga maroni ma ngari ma ciea ma broti make. No nyende kuigua mundu ndathire fegi gikomba ngirigana njike project ya Ngai. No rihage ni undu wa Ngai. That's the day we will push out poverty in our lives. Tukoya Ngai ta Ngai. Tumenyete we Ngai ndagacenjia eguture Ngai akarigie Ngai na akorwo guku thini kuri thitima niwe ukahoria. Yakona ithuothe ni twathira niwe ukahoria meinini. No tiwe. Acha. We hutakuwa huku. Tewecira niwe ukahoria tokeni. Tena mathi othe reke horie ndikari. Tiwe. Tiwe ukahoria tokeni. Njoo ni mumakire. Matuko mu maroka Sophie. Riria wakiona gukiinwa mundu arugamite oguo. Riria wona tugithakira Ngai, riria tugithima hoya-ini mundu arorete oguo. Mundu ucio mwire ira roho wa Ngai ikare iguru riaku. Failure to that. Shaitani akuheirie ta muromo-ini. Akuheirie ro haha. Nigetha ukinyie matuko mau ndakwira utaro ndwikire Ngai. Na refuku-ini ria muoyo ukorwo utariho. Rugama na maguru maku. Stand on your feet. Tukareke kurugama guko kwina thina matuko maya. Days are coming. Days are coming. But for now, please, I beg you, kaeni kwa Mungu. Ikarai kwa Ngai outside there is very dangerous. Na tondu kuna outside there, it's very dangerous. Jaya kwa Ngai hanini oguo. Koko hego horo wa shufa. Riria twarutire shufa, bebe shufa ini oguo Saheliod. Tukiruta bebe yo tukiguithia thi. Nderaririe ndagika itaretwo ni nguku. What does that mean? Outside there, very dangerous. Very dangerous. Thomai magatheti. Kwina ngaragu ya muriano, ngaragu ya muninano. Kwina thina, I'm telling you. Let me tell you, there is no peace. Outside there, I told you during the Kesha. Outside there, things are bad. There is famine and drought. There is hunger and scarcity. There is suicide and homicide. Coup and coup d'etat. Suicide and murder. Homicide and massacre. Genocide and killing. Infanticide and cannibalism. It is happening outside there. Outside there. Outside there. There's no peace. Days are coming when the doors will be closed. Tukataka ikaro ya junior. Rewena magoro makorogira Ngai. Rewena magoro makoroga. Matukone magoka. Inanda ciaga biuko Ngai horio. Matukone maroka. Riria gitono kaugaga ukaigua tare mbogo ya guikarira na ni gitono. Ugeheria inyamu iyo. Ndeheria inyamu iyo yange akende. Nyamu. Na ni gitono. Matukone maroka. Maoru. Hey. Waga itosho waga roho wa Ngai. Oririkane parting shot. Atumia Samaria. Uri hagira mwana ori. Uri korogeka kiundu agri. Uri agira giikaro giaku gitio. Uri ruma muthuri waku kigongona kia mucie mbere ya ciana. Uri nyararithia mundurume in your life. Uri nyararithia ciana ciaku na mutumia waku. Riria roho wa Ngai ehera iguru riaku. You'll be dull and unhappy for nothing. Roho wa Ngai ehera iguru ria mundu guturu ndukenagia mundu. Na riu we munini kana we mukenu. By the way, tahoro dikita icio hanini. Ithue na athuri aya. If I can tell you the truth. Nganga, Kose na Kenya ne tuthekaga tukarira. Neguo na Kamau. Kwanja tu na Kamau no tutheke turira na kiria kiratuthekia mundu angitukora. No ne tutare mitwe miega. We can laugh at nothing because we want to live long. Ne tumekaga joke. Twathira handu muthuri omwe akeina na nginya no muthi. Na ne miaka 3 endi mithiru. Tukiina rwimbo rau na nganga no tuthekera thimo-ini ndagika 5. Mundu no arigwa thuri aya na ni athuri mena indo. Niki kirathekia andu aya. Tukihurania thimo na Kamau kwi maundu twiranaga. Kwanja ikimugwetera maitho tu. No tutheke
tadaika ikomi wewe haha you decided to be never happy wakuireri I ask yourself dakuireri todo ikaraga ta mukuo nothing can make you happy kama tuko mauni maroka tika koma heka tika koma tengeria eriodi they are coming mau they are coming bwana Richard tika kometa ni magoka riria kinya kwegeko takaiguaga okwegeko kaga neke gya thesha na ni kwegeko jenja ingweo ni rahara tinguo that day is coming twatu gukena ni tukena iriu na twatu gutungata tutungate twatu gutungata tutungate Oh yes. tutungate Ngai eno Oh yes. na tukimuhe indo tukamuheta muthini mundu uyu ni mutongu uyu ni muthuri wihotete ni muthuri uri indo tuthondeke kigongona giake ogwo mucamane tutindu ikenagia Ngai to ati ni handu hathondekirwo ni andu nigetha ngi mamuina magirire ho kwa mugiko ni araroira mugumo ati ndugakwo tatu city mugumo ati ni hwathuri mariagira mburi na mageka kinya press conference makegitira mugumo wewe hana kigongona can you protect your altar no urire kigongona giaku no ukirutire indo ciaku so Ngai ni ikara iguru riaku tondu ngoma ni ari tactics ciake akwehereria gikeno kwehereria rata kwehereria thayo kwehereria wendo kwehereria tungata utigwo wi wiki nderira ingire hindi oni rokauga gwiribariba ota kawaida ukore roho wa Ngai ni athi riu ni gutwarwo kuria gwitagwo atia Gaza ukainagire ageni utari maitho ritho ria kuragirwo hana giciko uguo rekaruga kacha rere kaya ritho gukonorwo guo matiko mau Ngai arogiria magoka hariwe roho wa Ngai arokugitira urekie kinya matuko mokuru wi mwega amen akoikaire hau na ni uhuraga ngita ni mahitia muno Ngai ni onaga ukana guku ko ni uhuraga ndarama ici ukana guku akono kiho gia koina ukana guku tiga guikara thi wi no ndungikira Ngai asha moine taigo tane cikara thi ciarega kurima inona cio mbura yakuhe kura magetha makinye iguta ikue ni ngara na Ngai tareke ije mwire Ngai augaga ehia mahunjirio merire neguo ari atheni mahunjirio horo ria mwega ari aroru mahoero mahone makihakagwo maguta ni athuri no iguta irekwo Ngai athoire kiguta gukira mumaraya Ngai athoire kiguta kwi murogi to na hunjirio honoke no kiguta ugaga gikue maraya ni mahunjirio aici ni mahunjirio kiguta gikue ona gikihonoku murogi ahunjirio rire moici erire agarure ngoro mutunyani agaruruke ta Zakayo ari heijo iria na tunyana no kiguta gikue Ngai ndari rumu na igota ona kanitha tutigukora na rumu na igota kama unakaa chini pewe chakula hapana na kwerwarithia nigetha tore thibitari rahegero irio tu akoe murwaru tiga irio kama ni mgonjwa unakula nini tire murwaru ureaga ndana rwara ngakoma thibitari na sikukura ndandikeirwo hau near by mouth binyara ndajirie kweriria koinuka thiko igire nicio ndarire kuu reharirie thie no ni ukora mundu wiki ithatu akomete thibitari na arare ata muthwa tathiurora gate ni ya thibitari irio iria cingiraga no ugera andu me mugunda cakuita marigo ukimacunga ita menge ungiina nathi ukimucere ungiucuru wa mugagatio ukikinya tene muraru na arare yogurt tu yogurt na gutie kindu atarare okiria gioka mami ni tuokana okana ki ndina icungwa oya kienywa aturi oguo hihinya agekogwa konga kaihokonga ugiagoka na wadevura mwana ithu tuokana maembe aturanga tunini akahura iembe gima mwiri oyo wagitita na meroni ringa gatagati uguo gikweta kiu ringe unengere ni ngwitwarithiria ona gitwarithia kuma hagitwarita ta rubao roira ndaini uguo oya gikoni hagoka ongi na cabaci ni cabaci nguputi nyumu atura nengera mwena umwe orio agakunja okongi ni mucere nengera kara gacari kahiu ikira thubu kahorere mundu ucio ni ainuke ti murwaru ni athia karuta wira ko tuguo ni arekwa kwi igota ni cimo irio atwetekanirie guko priesthood mundu muraru ndaka akarie
Nĩanyue ndawa. nigetha honange ainuke akaruta we Wĩra. Ũmaĩ. na wakora mũrimũ ũcio nĩ justified kũrĩa warira ndagĩtarĩ we mwene mũndũ ũyũ ũguo ararĩa nĩ sawa ndagĩtarĩ nĩmekũmwĩra rĩngĩ ndwaria keretia kĩ no ti iru tu atĩ iru tũkio tũrĩ thibitarĩ atĩ na wagwĩte harĩa na iru ũrarĩa nginya ngima nuthu ngima nũgwĩta ngĩrũga nĩ ũrĩa yũmbĩtwo ĩkarĩma ka ngima ũguo ona nũgũ ĩmwe nayo ndĩngĩkarũga na ũrahũrana na koguo nginya arĩa megũkĩtĩrwo kanjia kũmona magĩikũrũka ũguo karathi kamathiũkũrĩte vana we inuka we si mgonjwa nĩ ciana ũrenda kũgia ũgĩtũmanagĩra athoni aku mũndũ arahikirie mũthoni arĩa aroka kũnyona nĩ arondaga kĩrioke angĩkĩrioke ndĩmĩario ngwaria gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ũrenda oke nĩgetha wĩtie ini Ngai arotũteithia Ngai tũtungate Ngai na tũrute wĩra let's work come on let's work before I pray